Kilomita nini kuma tauni ya Nguvu, barabara nene ya Merũ kuthi Nairobi uratungana na thoko nene ya marigũ ĩrĩa ĩtagwo Ndarene na ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Merũ, kaunti ya Merũ. Wĩkĩtie metho thoko rĩno ũrona ũrĩa mĩhang'o ya ũgũri na wendia ĩnyitĩte mwaki. Marigũ maya marĩa maumĩte mĩgũnda ĩtiganĩte marakinywa thoko rĩno nĩ andũ makuĩte na mĩgongo, nduthi na ũndũ ũmwe na ngari, gũkũ agũri mametererete na marori. Kũtherema na ũnene wa thoko ĩno no kũvenia atĩ arĩmi nĩ maragunĩka na gĩkĩro kĩnene ũrĩmi wa marigũ, na wata ũrĩa marigũ maya makunĩkĩrĩtwo na macoya, ũguo nĩguo makunĩkĩrĩtwo nĩ mathĩna ngorori ciao. Makinyo manini kuma thoko rĩno tũrakora James Mĩcheni arĩ mũgũndarĩ gwake akĩramata marigũ make. Mĩcheni ũrĩa nĩ mũrĩmi wa marigũ wa kavinda ka mĩaka 17 atiganĩrie ũrĩmi wa kawa na gwĩtonya ũrĩmi ũyũ kũrĩa atanyaga nĩ angagunĩkire makĩria no agĩkora mũgarũ na matanya make. Mathĩna karũndo nĩmo makoretwo magũmĩrĩte ũrĩmi ũyũ. Narua miundere mingi tibata juju jwa mũrĩmi ũyũ ararĩa gũtama marigũ ja mũikĩria ngũrwe jange anenkera ng'ombe jaja ya kugunda miundera mingi marigũ kaja gundirete miundene jagite muntu okugura irigũ rĩra weta thoko nĩ okendia ngiria 200 na ruo rĩreta thoko nĩ okendia 400 na 300 na wa kinya thaa inyanya utiendetie irigũ rĩu rĩtĩona kugura ko gatiga thoko-inĩ. Maũndũ no atamacio kũrĩ John Mutugi ũrĩa wanake nĩ mũrĩmi wa marigũ itũra rĩrĩ. Mutugi arauga mathĩna marĩa magũmĩrĩte ũrĩmi ũyũ nĩ maramũcukuma gwĩciria gũtiganĩria nĩ ũndũ ndarona umithio. Ndujire twina cio isisono itikuja rĩonthe iria ja rimwe ikaura ciejeja ikaura ringi ndujire twina cia mita ukore rũji rwa mita ri rugomba kũrĩ marigũ kana nirio ruga kana inguo rukaura ko tunya challenge ya roji twinaru kiabiri kwina kamurimo karejire othu gatakinya naja indi twambirite kuona dalili cia marigũ jetu kuona ũrĩa kuma. Wanathengia kwĩrutĩra ũrĩmi-rĩ marauga thirikari ya kaunti ĩrĩa ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũramata rũvonge rwa ũrĩmi ndĩkoretwo ĩkĩmava mataro ma ũrĩa mangĩgacĩria ũrĩmi wao vamwe na kũmavotithia nĩguo magunĩke makĩria. Gintu kĩrĩa gĩkũringithia muntu wa kawaida ucu wĩna aja ucu nuntu muntu ucu kũrĩ marigũ na aja alirera muntu ule uri state house akalira ule tauni nare kila mtu anategemea alirigira murimi riu twaromba thirikari nto bitu gutumira na mndene batwinikire igaka industry ikwirwa industry igakwa bakathagia bakomba kugita value addition rimwe ja ikua jaria jakagita crips jakathagia wine na mantu jakathoa yario lakini jakariu jigwethu jakurea kenya hama thokone marigũ yatiumbika nuntu kinya twinenkera ng'ombe na ndicira twire kurega mathĩna maya mararũmĩrĩra mũrĩmi nginyagia thoko-rĩ kũrĩa gwa kavinda ka mĩaka 2 na makĩrĩra kwagĩra na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 thogora wa marigũ ũgwĩte na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100. Tweja na marigũ jau irigũ rĩmwe rĩrĩ nene rĩrĩa tũrendagia na 600 tũrĩgũrĩrwo rĩo na 200 shillings kwau na mundene tũkũgũrĩte na 150 twĩkĩre bonda tũkamatĩre irigũ rĩu tũrĩue 20 shillings mtu okanzo ajokia ciringi 10 kwau ugategerera au faida ĩrĩa mtu akuona onere 20 shillings na njane tweterine akoro nikenda twanĩria na bya kuria ibwega nonto president na rugurite biashara pole lakini still ali bate kuona bara benderie marigũ ja bukuona ja gukujira maingi na arua bara baumite ajo kuraja kwe bagatiga baigikanie nau tonto aguriba akai na bate kugura bei njega baigura bei yanze muno. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkĩrĩria biashara ya marigũ, thirikari ya kaunti ya Merũ nĩ ĩraka thoko ya mwegano wa ciringi mirioni 94 ĩrĩa ĩrĩ na ũvoti wa gwĩtĩkĩria onjoria 2,000 kũruta biashara yao kuo. Kunarĩ ũguo wana magĩkenagĩrĩra waki ũyũ marauga thĩna wao mũnene nĩ kwaga agũri a maketha mao arĩa mekũgũra na thogora ũrĩa ũngĩguna mũrĩmi. Baga tucura thoko tukaigua irigũ rĩtu kinyire gwĩkĩrwo ngari-inĩ ka ndege-inĩ rĩkĩendio ja Garissa thoko yetu yomba kũrugũka na tũtiumba gũta marigũ ũtũgũtaũ. Thirikari nĩ bati gũchua thoko irigatũma arĩmi baba bomba kũthomithia na bao bomba kũrĩa na banyua na kinya bara bena marandu bomba kũrĩa marandu jao sera barombere mbeca kuma banki-inĩ mwanya na nuko na ikundi-inĩ mwanya. Kumana na mbeca ya thoko ĩno gũtirĩ na nganja mũrĩmi wa marigũ nĩ werutĩrĩte ũrĩmi ũyũ na rĩu kĩrĩro gĩake nĩ kũrĩ thirikari kũbacĩrĩria thogora wa marigũ nĩguo agunĩke ũrĩmi na biashara ĩno.
Inooro TV kuma thoko ya Ndarene kaunti ya Merũ, mbetagwo Peter Mungai.